Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngĩtwamũrwo wa Kĩmani. Rĩu kũringana na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ nenda-inĩ na ũrĩa magĩcabithĩtio, rĩu ngathĩti ĩrauga igoti nĩ rĩhete borithi watho wa kumagaria auctioneers nginya gwa Karen Nyamu magatahe indo ciake cia nyũmba. Ngathĩti ĩrauga Fantasy Auctioneer marauga Karen Nyamu arĩ na thiri ya nyũmba, arĩ na thirĩ wa nyũmba wa 1.25 million, na rĩu nĩ magũtaha indo iria irĩ nyũmba yake mwena wa Runda nĩguo merĩhe. Indo ici wona ciatahwo no ngengere ikũhũrwo, watho ũyũ ũrutĩrwo borithi ya Runda Police Station, kuona hingo ĩyo ĩngĩ ageretie gũtahwo nĩ kwaumire gĩcanjama. Rĩu thutha wao andũ nĩ makĩrekereirie woni wao magĩkĩũria hihi atarakĩrĩ ho kana nĩ atĩa. Rĩu ngwenda gũthomera mawoni ma andũ, maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũrona Lois Kim oka na auga atĩrĩrĩ, Lord come through for your daughter, I know you're able to locate her now. Ũcio nĩ Lois Kim agĩtuĩka wa kũmũmĩrĩria. Ũngĩ aretwo haha Naitwa Pesha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tell her to come to see me in my office immediately. Joy Ngugi akauga atĩrĩrĩ, one of the police officer who should be assigned the job to oversee the attachment of goods should be Corporal Samido. Steve Jones akauga atĩrĩrĩ, niĩ must go amũrĩhĩre kana akendie akĩone mbia. Jacinta akauga atĩrĩrĩ, kwani Ruto hamlipi. Ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ Gachagua aregire kũruta kanyamũ na Samido. Maina akauga atĩrĩrĩ, na nĩguo atũgire gũkũ mitandao-inĩ. Andũ makĩrutĩte mawoni mao mũno. Ũngĩ akĩmwĩra andĩka hau no gũthiĩ out na mbia cia impeachment yaku ndarĩhe nyũmba. Andũ makĩhũrĩtwo nĩ machungu nĩ makĩrekia mawoni mao marĩa makĩrĩ ngoro. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Comment hau thĩ.